kwendeka kwaria ai ukiandika handu uguo nigukuria kiurike wakiri karibu sana. Asante sana. Wewe kuria kawe munyite tondu ndiraikuona uguo ndi munyite happy new year kwi Roria TV ya Inoro kwete kuga ni turakire na Christmas njega na turage na new year njega no ni oguaga mwaka uyu mweru ni wambiritie na kindu gigitwa temperature zero iguru muno ni undu wa young MPs anake aria mathurirwo kundu gitagwa Mount Kenya region maroneka tamatabitwe maroneka tamariganirwo mathire gwika ona kiugo mheshimiwa Ndindi Nyoro akiuga ati mwaka ni mwaka wa wira ugu no president aturaga augaga no maragira mabana njokere ya mithece iri yaragira mwena omwe na uyu ungi korokoro mundu egwitwo mheshimiwa Ndindi Nyoro no akore mundu sincere andu aria mara raise temperature no ikio nginya muthi utena tai na nikio raigua nginya kiuga ati ni anyuaga tear gas iyo ni tear gas ya kwethera na mutheri augire atiriri mzibo wa kujitakia hauna ama ni mwimbo wa kujidunga hauna nini hauna pole haya Kinyoro hau kanini kega karibu sana happy new year na ngewe mweke gukigeithia erori by the way ni uri wanyito mundu murume we bururi yo agikorwo atirera therori muthenya mwe no rera cero itiakeirwo kiria nyamu ni andu makorwo ni andu manyitagwo na tiko hingo ciothe mundu akorwo na mahitia no nguraria kuna andu aria mangi ni atiriri you have never made fast out of it tariu ni ndakinyitwo de university ore andu makuthiaga nja mukainduka ringi utukuri mukanyitwo muri kimumu na tukirara kwari Friday ona ndero cia Friday tiende ciambiriria twanyitirwo Friday na tugitoroka mukunji twaumaga Monday karibu sana koguo cero ni turarite na ngende ngioe mweke ugukirehe ngeithi nyingi nduire kieni na kuria kieni the entire week na ndwa kieni maranjira guithie muno tondu ndamerire muno ndu achaka ni wahitukire ni wirigite kwa gucera hingo ya holiday Catholic Church na ukihitukira hau handu ha gwitwo chaka ndireciria ni wonire thoko iri hau nene turaka muthenya ira turai nao na ni ndireciria maundu macio ndu ukimariria na ni maratumire na ngeithi nyingi muno marakwenda maranjira gugeithie ndakinya guku Mheshimiwa Rigathi Gachagua karibu sana ni ndie ndakuona guku Kirerembe karibu thengio gacure ndie ndoka guku ni ndiroragira Kirerembe karibu nyonaga rimwe temperature cia nyuri iguru muno na ngui ndu ndikirio muthuri kiasi na nie ndiciraga kahora ugwana ka marake tucira kahora mundu akare kwa gyo ria kwenda waigwa ndugwitikania na guori ukamurunga utakumukairiria tondu kwaria ni kwendana na ngui ya gukorwo iguru nditeithagia no witie gikombe giki gwi ciana ciaku na ugendehera gikombe kiu no reherwo no tonginya utindi ukiguthuka cira kahora na no ndirarira igongona ria kuhurukia maitu koguo ndiona maundu maingi no riria ugire njuke ndakiuga njuke tondu ndikirio guku Nairobi ndiracokire ira na no ngwenda kuoya mweke gucokeria andu othe ngatho aria marokite kuhurukia maitu aria matumire ndumiriri ya macakaya andu a makanitha maitu andu matwendete na marokite kuua bunge na andu othe na njuge twina thayo na nitukenete ta family na riu no gucoka wira-ini gutiri undu ungi tondu uguo kurathire nituretikirire ngai ndore yukiuria riu twi tayari kuma mucio tucoke wira tuthie na mbere na kurutira andu aitu wira tuthie na mbere na gucira mabururi na temperature ya iguru tugatwara nacio iguru cia iguru kathi tugaiguruka nacio tondu no guo uthiaga karibu sana na tukwirwo na ithuĩ pole sana ni undu wa gikuũ kia maitu Martha twari kuguo tugikaba mathiko macio na kiria kimwe kia maundu maria matuma ngwite ni tondu kae mathiko ma maitu ni mari na oteti muingi makiriirie muno makiria ndio kana inyuĩ ta family ni mweregereire kiundu kia muthemba ucio maitu ari muteti na ciana ciake ni ateti maitu ucio niwe waciarite gavana nditwa Gachagua njamba ya Nyeri njamba ya bata muno mwanake wake uria munini Rigathi wa Gachagua ni mubunge koguo ri mathiko ni mokitwo ni ateti aingi na ateti maheo kanya ni makwaria ndeto ya makwenda kwaria na ndungimagiria tondu bururi wa democracy na ithuĩ ta family tutire na thina tugithika Nderitu wa Gachagua ri no guo kwaririo Uhuru wa Kenyatta ari hau na no ciaririo tugithika mutigaire Gachagua ri 2014 ri deputy president ari hau kanini ari hau na no kwaririo mucio wateti no wateti na kuri uria uikaraga na haria mweke wonera wa kwaria ndeto cia bururi ri ikario o hau tondu riri kanitha yari igongona no riari riega ri riria kirikia andu mokaga ni mendaga kuigua atongoria uria marauga uria maracira
na ithuĩ ta family tũtirarĩ na problem, twarĩ na committee ĩgĩthondeka program tũkĩiguithaniria andũ makĩheo kwaria, gũtirĩ mũndũ warumanire, gũtirĩ irumi, no ndeto irario ũrĩa ciagĩrĩire na iria ciĩkuo tondu uguo noguo andũ maikaraga. Kinyĩrwo hau he kaũndũ kamwe ndonire karehe thigithigi kidogo mũthenya ũcio ĩ mũndũ ũgĩtwo Kanini Kega agĩũka na kamũrigo ũguo akiuga atũmĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta na agĩkĩnengerana na soundbite ĩyo ndĩnayo haha ũguo reke nyambe ngũthakĩre no ũkorwo wendo amĩonire no reke nguonie. Amĩonire nake Kanini Kega ongerera ciringi 1,000 ũguo mwecimi wa 600 ici ũnyitĩrĩre na president ya njĩra harĩa hagũkorwo hatigarĩte ya kũnyitanĩra na family na nĩ waigua family ya gũkũ na family ya mheshimiwa His Excellency the President makorwo manyitanĩte. Thank you mũno na Ngai amwĩke wega. Hata huko kwa mazizi ya Rubia mimi nilikuwa nimetumwa na His Excellency the Deputy President, na kwa sababu ya heshima nikaona siwezi kusema ati nimetumwa na Deputy President kama President ako kwa hiyo ibada. Hiyo ndio heshima. Protocols are important. Ya mashaka ya president na ũgĩkineana contribution ya president hau harĩ ohega niĩ kũringana na niĩ tondũ ũndũire witũ-inĩ Agĩkũyũ rĩrĩa mũndũ agĩa na mũciba andũ nĩ mokaga kũnyitĩrĩra kamũcumarĩ hana harĩa tondũ ti ũndũ ũtakoragwo ũrĩ wa kawaida andũ magoka kũnyitanĩrĩra na niĩ na ndagugire nĩ ndathire ndarĩ Mombatha na president yarĩ mwena wa Mombatha na ngĩkĩhĩtũkĩra Saturday na Friday ngĩkĩmwĩra mũthenya wa Tuesday tondũ mheshimiwa rĩrĩa maitũ wake ahurũkire ndamũhũrĩire na ngĩkĩmwĩra pole na ngĩkĩmwĩra tũgũkĩgeria gũkĩnyitanĩra harĩa hothe tũngĩhota na tondũ kwarĩ festive season rĩ ithuothe rĩu gũtirĩ mũndũ warĩ taũni ĩno ithuothe twarĩ gĩcagi na ndathire kũrĩ mũgathe president ndamwĩrire mũthenya wa Tuesday nĩngathiĩ mathiko ma mũrata waku ma nyina wa mũrata waku na no mũrata wake actually ona nyina arĩ mũrata wa president personal friend na ikimwĩra nĩngathiĩ kuo akĩnjĩra Kanini nyita 500 ũtwarĩre family na agĩcokoro hau akĩnengera ingĩ 500 na cio ndwarĩre family ya mũthuri ona akĩmwarĩ mũrata wake ũgwĩtwo Maitho arĩ chairman wa Jubilee na wa KANU kũndũ gũgwĩtwo Laikipia na akĩathikagwo on Wednesday niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ mwega rĩ ithe ndagĩtũmwo githe tugũgĩta ũguo mũndũ agĩkaga ithe tũgũgĩkinya ndagĩkinyirie rĩu ndikĩmenyaga nĩkĩ gĩatũmire gũgĩkorwo kwĩna ndeto nyingĩ tondũ nĩ maũndũ magĩkagwo na ti rita rĩa mbere president gũtũmana handũ ti rita rĩa mbere gũkorwo at different people president nĩ aragia o mũndũ arĩ njĩra yake ĩrĩa aragia na president agĩkinya handũ one hihi nĩwe ũgũkĩhota gũkĩhanyũkia na ihenya rĩ nĩagũkũnengera koguo niĩ no gũkinyia ndakinyirie ona ndoragia hihi na mheshimiwa ndamwĩrĩte nginya mbere na ngĩmwĩra mheshimiwa His Excellency the President nĩ andũma na kĩgĩna gĩkĩ nĩgetha tũnyitĩrĩre koguo niĩ ndiamenyire nĩkĩ gĩatũmire njĩrwo atĩ nĩ ndaga gĩtĩo tondũ gũtirĩ mũndũ ndagĩire gĩtĩo ona hanini ndabataire gũcokerio ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmwo na ngakinyia kũrĩ matũmagwo na makaga gũkinyia twanakorwo na mbunge angĩ nginya mbunge ĩngĩ ĩrarĩho moĩkaine very very clearly president anamanengera mbeca matwarĩre andũ mũciĩ makaga gũkinyia mbeca icio niĩ ndendaga it was open na tondũ hatikĩrĩ mbara rĩ niĩ no ndeto ndagĩtwarire rĩu ndacokire kũigua ndeto atĩ nĩ ndaga gĩtĩo ngĩrigwo nĩ gĩtĩo nĩ handakĩagĩra atĩrĩrĩ Ndindi he kĩũria kĩũririo na hihi no nyende gũkĩũria hakĩrĩrĩ mbini atĩ president akĩnengera deputy speech athiĩ agathome akĩnengera Kanini mbeca agatware no rĩa kĩũria kĩega na Gacũrĩ nĩ tũheaga platform njega mũno ya kwarĩria andũ aitũ no mũthĩ Rigathĩ nĩ okire mũthĩ tiraruganĩrĩra mũno na kwĩra andũ aitũ koguo no akũhoreria na tũkĩhe andũ aitũ ũhoro ndĩramenya twĩtaga nĩguo tũmere ũhoro wa ma ũma nĩ atĩrĩrĩ Gacũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya kũrĩ na andũ athũngũ metaga pretenders to the throne nĩ mũndũ agoka gũkũroyo media kauga ndatũmwo nĩ CCK regulator wa media ndehe riboti ĩno na riboti ĩno mwaga kũrũmĩrĩra kwahota gũthiĩ no kũrĩ andũ thikũ ici metuĩte rĩu nĩyo Uhuru wa Kenyatta
andå acio magetua makomaga State House na andå acio magetua maragia na president kiroko makĩrĩa ranji na hwaĩ-inĩ ĩrĩ njĩra ĩrĩa agĩkũyũ thikũ ici maugaga kwendia guoya. Ndauga ũguo nĩkĩ? Hĩndĩ kwĩrĩga ngũĩ kĩharũ rĩrĩa ndanyitagwo nĩ andũ mathiĩte makenyungunya makaheo mbeca harĩa kũndũ gwĩtagwo OP kana interior na magetherera ciao magoka makauga matũmwo nĩ president. Thutha mũtheri ithuĩ kũrũmĩrĩra tũrĩ andũ a kĩharũ tũkĩmenya na president ndoĩ kwarĩ na harambĩ kũndũ ta kũu. Ndauga ũguo nĩkĩ Gacũrĩ? President Mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ mũthuri na nĩ Mũgĩkũyũ. Niĩ ndarĩ gwa Rigathi ũyũ macakaya thikũ hakuhĩ ciothe kuma hĩndĩ ĩrĩa atigirwo nĩ mũkũrũ wake. Ũhoro wa ma nĩ atĩ tondũ kanini kega no korwo matiamenyete magĩbanga maũndũ macio harĩa OP. Ũngĩnjĩtĩkĩria ngwete marĩtwa no ngwete no harĩa handũ hetagwo OP kana interior niho mabangagĩra njama ĩyo yao. Kĩrĩa matamenyire magĩbanga njama yao wa mbere nĩ atĩ mũthuri Mũgĩkũyũ ta Uhuru wa Kenyatta na nĩoĩ macakaya mekagwo mbere na nĩ ekĩte ũguo mbere nĩkĩo ndakwĩra ndarĩ macakaya. President Mũgathe already nĩ ateanĩte mũcumarĩ wake ũyũ arĩ PA wake na ndamwarĩrĩria tondũ no arĩ mwone kwaria maũndũ make we mwene arĩ PA wake mwĩre no ndũthuri haha tũrekanĩrĩire nĩkũhe kanya warie rekerekie rĩu nona mũhugo ũyũ ũcio mwĩnaguo kanini ũyũ nĩ mũthuri arĩ PA wa Uhuru wa Kenyatta. Niĩ ndĩ mũmbunge wa Kĩharũ nĩ ndĩ PA nĩ njũĩ relationship ya mũndũ na PA wake. Ũguo atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa mũrĩ ndũgũ mũrĩ arata na nĩkĩo Mũgathe athiĩte kwa Rigathi maita macio mothe ngwendaga kuga atĩa ndĩna ũma na ũngĩetha njĩra ciaku no wethe atĩ Mũgathe president natũmanĩte mũcumarĩ wake na ndangĩendire mũcumarĩ wake arĩ Mũgĩkũyũ wanĩrwo harĩa mbere na ti harambĩ yarĩ kuo. Then nĩ ngwenda kuga harambĩ nyingĩ ithiagwo nĩ ũyũ igathio nĩ mũndũ wĩtagwo Maina wa Kamanda te ũkĩte Kĩharũ. I want to tell you itakũbucia ithuĩ nĩ tũĩ president agĩtũmana akorĩa no twarie ũhoro wakwa no twarie ndeto ciakwa tũtakwarĩrĩria cia mũndũ ũngĩ no tige kũgweta mũndũ ũtarĩ haha kũrĩ andũ mararuta mawĩra ma ofici wĩrirwo nĩ Rigathi ũthiĩ kahora na warie ndeto cia ndũkire kũrĩ andũ mĩitĩ-inĩ cia thirikari wĩra wao mamenyete atĩrĩrĩ nĩ harĩa wona deputy president kana andũ ake nĩ gũtamũra no rĩmwe tondũ tu wana siasa nĩ mekaga mahitia magathiĩ mageka mũgarũ wa maũndũ tondũ ta rĩu Gacũrĩ Mũgĩkũyũ rĩ ũngĩthiĩ atĩa macakaya gũtwara mũcumarĩ mũthenya wa mathiko na wanĩrĩre nĩ haingĩra harĩa haragaririo mũno atĩ hihi kũrĩ andũ mararĩrĩria president mũgambo ũtarĩ wake. Njuge president gĩũtĩ mũndũ ũramwaria mũgambo ũtarĩ wake tondũ president nĩ president wa Jubilee na nĩwe party leader wa Jubilee na mũndũ wothe athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee ũcio nĩ agent wa president. Koguo tũreciria atĩrĩrĩ nginya Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Icũng'wa, Mheshimiwa Alice Wahome rĩrĩa marũgama magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria mũrũgamo wa kĩama tondũ rĩrĩa twathurire kĩama kĩa Jubilee twakĩthurire nĩ ũndũ wa manifesto ĩmwe. Rĩrĩa twathuraga kĩama kĩa Jubilee twathurire ajumbe ma Jubilee tũtianathura Ndindi Nyoro wa Tangatanga, tũtianathura Mheshimiwa Kanini Kega wa Kieleweke, tũtianathura ũrĩa ũngĩ ena mũrũgamo ũrĩa arũgamĩte. Koguo ndĩreciria atĩrĩrĩ na ndiramenya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũndũ egwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro aigua kĩrakara na ndiramenya gĩtũmi kĩrĩa gĩratũmĩra Mheshimiwa Alice Wahome arie mĩario ĩrĩa aririe agĩkorwo marũgamĩte na mũrũgamo wa Jubilee wa kuga atĩrĩrĩ sisi wote tuko pamoja. Nĩ ndiramaka mũno marũrũ maroka nĩkĩ aikorwo president nĩ ekũthura mũmbunge ũmwe wake gĩkundi-inĩ kĩa ng'ondu nyingĩ ciake acagũre mwauge atĩrĩrĩ we nĩ ndagũtũmana kamũrigo gakai gakinye no kĩu tikĩo gĩkuĩte mbũri tatha kĩrĩa gĩkuĩte mbũri tatha nĩkĩo araigua Mheshimiwa Ndindi Nyoro akĩrakara na akarũgarũga mũno na nĩ tũriũ nĩ Mheshimiwa Rigathi tũkirakire na nĩgetha tũnyibanyibie thibindi Yesu ararakara tondũ demonstration ĩrĩa yokire mũthenya ũcio nĩ yonanirie atĩrĩrĩ Jubilee hawako pamoja tena kitumbua kimeingia mchanga niyo yari evidence ni ukuririkana mundu gwitwa deputy president kule guothe athia akiuga atiriri I am the principal assistant wa president
no rindi twonirie atiriri na akiuga ni principal assistant ni kuga atiriri ati maundu mothe megi state house maundu megi mothe mara ni gutumana kaitha ni micumari aratumana kana ni kubingura miradi andega kuga niwe mundu uria agire gukura akiruta wira ucio wa president mundu wa moko no ni turona atiriri president ni undu wa maundu maria marekika thiini wa gikundi gigite gwetangatanga ni arathi akiamukanaga na agakirite ga clear picture ya andu aria marenda kurutithania wira na president ririkana atiriri ngirikia president yaugire we ni ekwenda kubewa miaka yake 5 arute wira wa ku implement kindu gigwitwa the big 4 agenda na akiuga siasa cinyibanyibe no nirego muthenya umuthi Ndindi Nyoro ni arauga atiriri ati kwina kindu gitagwa OP ni the office of the president office ya president guti office guti president yungi koguo akienda kuga ati mheshimiwa kanini kega na arema ngiara gweta ati ni mathiega thiini wa OP kuthi kugira mbeca kwi nigetha ithika mabure is he not associating the president na bara ira iraruwa muthenya wa muthi na niko president arauga atiriri ngirikia Ndindi Nyoro nigetha ngutare wega koro no thikiririe president uri arauga koro no ende kuruta wira tocura go ni uraruta gwaku kiharu utigatigana na siasa ici muratira mukirugaruga guku and polarizing the environment thukuru cura go ni urekira tiles ti kwikira ongirekira ni gwaka cinge njeru ngira bota gwaka riu but you have polarized the environment completely and the president ni arona ni dena confidence na a member amwe a Jubilee are mathurirwe atiriri mheshimiwa Rigathi niwe mwene ndeto ino ndenda tuthie break no itanathie ndeka temweri niki kirathie na mbere atiriri Gacuri ndeto ici irarĩrĩrio itiagĩrĩirwo no kwa ikiarĩrĩrio ko kanini ndekire ũrĩa ekire tutingĩra ndeto icio mheshimiwa ni mũrata wakwa na nĩ ahĩtirie mũno angĩkire tondũ kĩũgĩkũyũ mũcumarĩ ũheanagwo kahora na mũcumarĩ ũheanagwo wa gũteithia mathiko mheshimiwa arauga nengeretwo mbeca Friday mathiko nĩ ma Tuesday agĩũkire andehere mbeca Saturday kana Sunday kana Monday ndicirutirie wĩra thaa iria kinyire thaa thitari ithandũkũ rĩa gũthika maitũ rĩarĩ hau mahũa marĩ hau hema ciarĩ hau kero ciarĩ hau mũciĩ ũcio warĩ mũruge nyũmba ya kũhurukia maitũ yarĩ nyenje gũtirĩ kĩndũ gĩatigarĩte gwatigarĩte o mahoya na gũthiĩ gũikia tĩri Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ mũrata wakwa njikarĩte nake mĩaka 20 ĩyo ti mĩtugo ya Uhuru wa Kenyatta ya kwĩyata na gwĩthũnũra na kwĩonania Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũthuri mũkindĩrĩku wĩ gĩtĩo nĩ ateithĩtie mũciĩ witũ mbere ĩyo mwaka 2014 mũthee witũ akĩhurũka Gachagua Rĩriani akĩndũmĩra mũcumarĩ wake na gĩtĩo kahora agĩcoka akĩnjĩra nĩ agũka mũthenya wa mũico akĩhũrĩra na my late brother governor akiuga ndikũhota gũka nĩ ngũtũma deputy wakwa president William Ruto agĩũka mokire ndege mwana kanini agĩũka akĩthoma ndũmĩrĩri yake akĩmũrũgamĩrĩra mũcumarĩ wa Uhuru ndwarĩrĩirio 2017 mũtigaire my brother akĩhurũka ngĩhũrĩra Uhuru wa Kenyatta thimũ ndĩ London ngĩmwĩra my brother nĩ ahurũka akĩnjĩra pole ndugu yangu nĩ ngũgũteithia akirehe mĩcumarĩ mĩingĩ ndeto icio ndaririe okire we mwene tũgĩtinda nake kũu nginya hwainĩ akĩnjĩra rokai kĩroko na family twarĩrĩrie tũmaũndũ twa nyũmba yanyu ũcio nĩ Uhuru wa Kenyatta mũthuri wĩ gĩtĩo ndeto ici cia maitũ rĩ nĩ ndamũtũmĩire WhatsApp ngĩmwĩra akĩndũmĩra mũthuri wa gĩtĩo na ndingĩkwĩra ũrĩa atũmanire tondũ ũcio ti ũgĩkũyũ rĩrĩa mheshimiwa kanini anjĩrĩire nĩ atũmwo nĩ mũnene rĩ ngiuga no thengiũ hihi no ũkorwo mũthamaki nĩona maũndũ marĩa ndĩ namo nĩ maingaingĩ nĩ akũnindi gwĩka atĩa rĩu ndoĩ mheshimiwa rĩrĩa anjĩrire nĩ agũgĩtũmwo rĩ angĩokire ona gĩtĩo oke o mũciĩ mahoya-inĩ oke kamĩtĩ-inĩ auge nĩ ndatũmwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Uhuru na niĩ rĩrĩa mũriĩ nĩ andũmĩte tondũ ndeto cia mũthuri wa mũthamaki itiaragio ndũngĩtinda ũkĩheana ndeto mwarĩtie na mũthamaki oke auge atĩ nĩ ndatũmwo rĩu rĩ okire mathiko me gatagatĩ agĩkora maũndũ mothe nĩ marĩkĩte nĩkĩo kwĩna inegene thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ ũteti rĩu rĩ nĩ ũteti arĩ naguo okĩte kwenda atĩrĩrĩ kwĩonania ũrĩa hakuhĩ na Uhuru wa Kenyatta na gũcorora mũnini wake president anjĩrĩire atĩrĩrĩ nĩ ngũtũma deputy president na ndũmĩrĩri ya macakaya ndũmĩrĩri ya macakaya rĩ ĩbata gũkĩra mbeca na mbeca ici ciokire mũthenya wa mathiko Gachuri itingĩtũteithia mbeca icio irĩ oho rĩrire mheshimiwa ũngĩtwo kanini kendĩkie rĩrire mheshimiwa ũngĩtwo kanini atĩrĩrĩ mheshimiwa ndũgaturie family itu gũtũria maitũ tũmeme-inĩ na TV-inĩ ũkĩaria ndeto ciake ũkĩenda kwĩonania ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũthamaki he mũtimia ũcio gĩtĩo no menya atĩrĩrĩ Gachuri na reke njuge
Rieta muthuri na wari. Mundu gwitwo kanini ri. Tono ngwaria. Mundu gwitwo kanini ri. Ngwaria the truth. Ni atumire family itu etuwo muno. Tondu twari na kironda giake arakiriukia. Mutigaire ndiri twa Gachagua ri. Thibitari agikirwo mai agithie gukua ri. Kanini uyu ri mheshimiwa ri niwe watongoretie Njumbe kumuruta obici ati tondu ni murwaru na tukiohera kanini tutanariganirwo ri ni uka gwitu akuite mbeca akiuga ni atumu riria mathiko mathirire mbeca icio ri nderwo ni family atiri mheshimiwa kanini ndukarie ndeto cia maitu ringi uhe maitu gitio ndukamutirie tumeme-ini ndukamutirie TV-ini ukenda kwona ndio kuihoro kugurwa Kenyatta na wathie na mbere ri mbeca icio ni tugucokeria tondu ninga agicoka akiuga atiri Kenya bendekie akiuga atiri kanini orio na inoro akiuga atiri orio na inoro haha ri na ni ngwenda uthake clip iyo ri uratwaraga mbeca niki mathiko magithie na mbere kurari na biro ya thibitari ni ngwenda uthake clip iyo mheshimiwa kanini tondu wanjirire gutumira eulogy ya maitu ri ungiathomirio kono wathomire ndiucia no wathomire ri mutimio ucio ahurukire gwakwa mucii ndari thibitari na ndari na biro no korwo ari na biro mheshimiwa ri ono ko ni tunyararite muno ri biro ya maitu no tuhote kuria riu ri gacuri gakendekie okire harambe-ini okire mathiko-ini ni ta harambe ni ndarehe mbeca cia uhuru na ndaikiriria mathiko-ini ndaikiria mbeca cia Gacha gutire harambe gwenda tumendere tinio ngiuma tondu riri ni waria na ndakiuzo maundu maingi muno na ni ri gathi ndigwiciragia no warie maheni gathi na ni ndeto ici ndire ndaguciaria ni ona ndiraguciaria ona hanini tondu ni njui riria mundu atigitwo ni nyina what it means riu we niwe waheana ndeto nyingi njuge atiriri reke ndikie no I have a right of reply friend I have a right of reply tondu ndakiuzo na nginya undu ria akimenya nginya kuria mbeca ciumite ri kwira ukihotanaga kimwe riri ngi ni inegene ndaugire mbeca kuria ciumite uyu on Monday ni ndamuhurire thimu ni ngimura munene ni arenda kumenya uhoro wa rucio na maundu macio mangi ni akindumira eulogy gituma na datuma munene agithondeka eulogy ndikwendaga tuthie details icio no riria mheshimiwa araria maheni ri tondu ni uru muno kundu ni ndi mukristiano na njaragia ndeto ciama ni ri ndirauga very clearly what I did na ndikwenda guthii details ni ndamaka muno ni rigathi tondu angikuru rigathi mano uhenania ukimenyaga uria twaririe nawe on Monday na nginya no ria gwathire nigetha gutuike nginya president ni akwandika eulogy seriously ucoke tiga reke ndikie ina wari gathire na ni unfortunately let me finish the point ira ndauga niriri I am shocked ati mundu no kiaha no kire muthuri wari ndeto cia maheni it is very wrong na ni ngauga atiriri tondu ndaugire no aneanete mbeca ri ndaugire no aneanete ndagithie mamukimurie weri tondu wikire na raini ciaku cia guthie kuria ri ucio ndaugire niwe watumanite ri ndukithie umurie ciake haru ciare maheni riu ri horerai no rocio ni maitia muno ona gacuri ndokoro cio wanyu ni tukuonania riu tucenjie raini tuingire ndereti-ini ingi asante